Githomo gĩkĩ kĩa wonjoria kĩrongoreirie kũhingũra meciria ma onjoria nini nĩguo magĩe na muonere ũngĩ wa maũndũ ũrĩa ũngĩmateithia kũhũra biacara na njĩra cia kĩrĩu. Ni mindset gani unafaa kukuwa nayo ndio utoke hapo kwa hiyo 1000 unatengeneza kwa siku ufike 1500 ufike 2000 mpaka siku ile itafika 20000. What mindset? What is that mindset that you need? So we train them on mindset transformation because it all begins with your mind. Kurumirira wongerereku wa ũcindani biacara-inĩ, onjoria aya monetio ũrĩa mangĩruta biacara ciao nenda-inĩ nĩ amu andũ aingĩ matukũ-inĩ maya mahũthagĩra nenda ici gwetha motungata marĩa mabatiĩ. Nikiweka CCTV zangu na nini, saa zingine sijaijua kumbe ati unaweza add value kwa service provision. Lakini katika hii training nimelearn kumbe kuna value addition even in service provision. Tuli hau nigetha biashara yaku wajie kumitangatha, kumikiraga social media-inĩ, kumikagira mutandao-inĩ, gwetha customer kou na kuongerera biashara yo nigetha umenye kĩrĩa niki andũ acio angĩ marenda. Mama wenye natengeneza nywele nikienda kwao nyumbani waniambia ati business iko chini juu viazi na maharagwe sina watu wa kununua, ama business zao ziko chini, naonyesha vile tutaboost hiyo business zao. Naonyesha kama unaweza chukua internet upost kwa Facebook, kwa WhatsApp na kwa nini na kwa online. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa 20X kĩrĩa gĩtabanĩtie gĩthomo gĩkĩ Eunice Mburu amoritie ona marĩ na marakara na thirikari marũmagĩrĩre mũno mĩtaratara yayo marĩ na muoroto wa kũgunĩka nayo kĩwonjoria. Okorwo nĩ mauga atĩ kwĩna SHA nĩma ndũkwenda Ruto ndũkwenda andũ acio angĩ othe no kwĩna SHA nerauga atĩa nĩngũbatara ngitĩre ndigitĩre niĩ mwenyewe na family yakwa na biashara yakwa nĩkĩ tondũ ũmũthĩ ndingĩrwara ngũruta mbeca biashara-inĩ ĩyo thiĩ ndĩhe thibitarĩ rĩu rĩ wona wagĩthiĩ na rũmena rĩ wateithia ũ nĩ ũrateithia ũrĩa ũngĩ ũguo to mũhaka wende thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho no nginya ũmenye atĩrĩrĩ thirikari yothe yoka yũkaga na policies nacio mbeca ifuataga policies. Githomo gĩkĩ gĩtabanĩtio rĩrĩ Akenya amwe makoretwo magĩtetia thirikari nĩ wagi wa mawĩra na ũritũ wa wonjoria bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.